ni yeye atafanya hivyo. 2 minutes town iwe na maji. Nĩ kiumia kĩa gatatũ rĩu ndereti ĩgiĩ maĩ ma Murang'a ĩgĩthiĩ na mbere kũimbĩrĩra. Ũmũthĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria agĩtabania mũcemanio wa kerĩ wa kũngania mawoni kuma kũrĩ aikari a Murang'a mwena wa Ndaka-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mangĩenda maramatirwo maĩ. Wa Iria akĩhũthĩra mweke ũyũ na kũhinyĩrĩria atĩ ndegũteanĩria rĩendekithia rĩake gũkũ akĩra gavana wa Nairobi Mike Sonko amomore nyũmba yake mwena wa Nairobi angĩkorwo ĩyo noyo njĩra ĩrĩa aikari a Murang'a mekuona maĩ nayo. Angĩkorwo kũmomorwo kwa nyũmba yakwa nĩkuo gũtũma andũ magĩe maĩ ĩmomorwo ira. Mũhũa wake ũgĩũka thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũria Sonko na Wa Iria kunanĩra njũng'wa nĩguo manine ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho. Naomba viongozi tuache siasa ya maji. Maji ni kipeo cha Mwenyezi Mungu kwa wananchi wake, na ile inatakikana ni sisi tuje pamoja tujue tutayatumia kwa njia gani kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Hii rasilimali ni yetu sisi wote. As a county government, the position of the president that there must be some discussion. No ginya andu mariye. Wanyita. Na ndiroiga tukwarĩria gũkũ Murang'a. Ti mĩkawa-inĩ Nairobi. No na haha tũrĩ. Twĩte mĩcemanio, twethe mawoni toguo tũretha, twarĩrie nĩgetha tuone wagĩrĩru. Na arĩ ta njĩra ya kũnina ngucanio cia ũtongoria ũrĩ makaũntĩ-inĩ, Wa Iria nĩaugĩte nĩegũthundũra kura ya mawoni akĩenda gatiba ĩcenjio nĩguo kũrehe ũigananu harĩ ũrĩa ũtonga wa makaũntĩ ũrĩramatagwo. Nataka kuanzisha referendum. Na mimi nitangoza hiyo referendum. Referendum ambayo inaangazia rasilimali na mali yetu. Hiyo ni ya kuangazia jinsi ambavyo Wakenya wanaweza faidika zaidi na rasilimali iliyo kwao, na pia serikali kuu ya kitaifa ifaidike na hiyo rasilimali. Ũhoro ũyũ nĩũcũngĩrĩirie mawoni ngũrani gũkũ rĩu kanjũ ya magavana na ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya kwĩtũkĩra gavana Kĩraitũ Mũrũngi na minister Eugene Wamalwa makiuga gũtirĩ na ũhotekeku gwa kaunti ya Murang'a ĩheo gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 cia mbeca iria ciũnganagio harĩ maĩ ma Ndaka-inĩ nĩ kaunti ya Nairobi, amu mbeca ici ihũthĩkaga kũrĩha thirĩ wa waki wa ndemu ĩyo kũrĩ bengi ya thĩ. So the money which we pay through the bills in Nairobi is actually not and benefits, not what are being sold to the people of Nairobi. It is a cost that we pay to maintain the infrastructure and other services. We've agreed with governors who have been here and even those who are not here, and through COG we'll be able to communicate if there are issues between counties on water. They will work closely with my brother C.S. Lugui, the Minister for Water, and work through this team that we have set up to resolve issues without having escalated wars between counties and across counties. Kanjũ ĩno nĩthiĩte na mbere kuga arĩ ta njĩra ya kũorohia marũrũ ma aikari a Murang'a nĩmegũtigĩra aikari othe a Murang'a nĩmagĩa maĩ. Nakĩo gĩkundi kĩa onjoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmorĩtie gavana Wa Iria kunanĩra njũng'wa na mũrunawe wa Nairobi nĩguo kũnina gĩthagathago kĩa maĩ, na oho makauga o nĩmaranyita mbaru rĩendekithia rĩa andũ othe a Murang'a matambĩrio maĩ. Rĩu mabatiĩ athiĩ maikare thĩ na mũndũ gwĩtwo Mike Sonko gavana witũ ũrĩa twendete mũno, maikare thĩ meciria atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩhota gũteithĩka atĩa na ũrĩa tũngĩhota gũteithania. No rĩu kwambia nĩ gũthiĩ kwambia kũrũa mathi o handũ athiĩra-rĩ, no kwaria raria ũru. Maya mothe magĩũka rĩrĩ gavana Wa Iria atanyĩtwo gũthagania mĩcemanio makĩria na aikari a Murang'a, akĩrwo Makeni we egwĩka ũrĩa Wanjikũ wa Murang'a ekwendekithia. Mĩcemanio ya kũngania mawoni megiĩ ũrĩa Wanjikũ wa Murang'a angĩenda kũramatirwo maĩ ĩgĩthiaga na mbere nĩ mwĩhoko kũrĩ aikari a kaunti ya Murang'a ndũgamano gatagatĩ ga kaunti ici nĩ gũkorwo ĩgĩthira nĩguo makorwo makĩamũkĩra maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.